agedia mwihoko amwe mahoya-ini twigaha tukungwire Ngai umwe no thini wake kwina ciumbe ithatu twita kanitha na muno makiria tukinyitanira na Jubilee Couples aria maracokeria Ngai ngatho ni undu wa family ciao marahoera kanitha ona atongoria kahoera bururi tugie na thayu na urumwe na kuhoya muno makiria Ngai witu ahingure mirango ya mawira kuri andu ethi omwe witu mabataro mari namo nimo tuguturanira thiini wa igongona riri na ritwa ria ithe na ria mwana na ria mutheru wega wa mwathani witu Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai ithe na ngwatanĩro ya mutheru iroikana inyuĩ na igo ciothe getha tuhote gũkorwo tũrĩ andũ agĩrĩru a gũtegera Ngai witũ igongona itheru na ikaru reke twambe tũhare mehia maitũ. Nĩ ngumbũrĩra Ngai ithe kĩhoti othe kana atheru othe na inyuĩ andũ aitũ Ngai ithe kĩhoti othe arotugĩra tha twere mehia maitũ na atũkinyĩrie ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
we Ngai ithe nĩ wanĩrĩire kũrĩ andũ othe hitho yaku ya kũgegania rĩrĩa warekirie mwana waku ũgĩ wa ũma na muoyo mũtheru mũtherania gũkũ thĩ. Tũrakũhoya atĩ tũkiumbũra wĩtĩkio wa ma tũkũũranage ũkumio waku wa ũtatũ mũtheru na thĩinĩ wa ũhoti wa ũthamaki tũtĩage ũrũmwe wa ũtatũ mũtheru. Twakoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe ngwatanĩro ya muoyo mũtheru mũrĩ Ngai ũmwe magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere gĩkuma ibuku rĩa thimo. Gũthoma kuma ibuku rĩa thimo. Uge wa Ngai anagĩrĩra. Mwathani nĩ egĩrĩire na niĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake. O mbere ya kũruta mawĩra marĩa make ma tene. Ndathondeketwo kuma tene wa tene. O kuma kĩambĩrĩria thĩ ĩtarĩ yagĩa. Hingo ĩrĩa maria-inĩ kũu kũriku gũtagĩte ona kũmwe, no rĩo ndaciarirwo. Hingo gũtarĩ na matherũkĩro ma gũtothokaga maĩ. Ndaciarirwo mbere ithuri itarĩ ciahandwo, o rĩrĩa gũtanagĩa na irĩma. O we atanomba thĩ, ona kana mawerũ, kana kĩambĩko kĩa ngũmba iria ciombire mabũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa athondekire igũrũ, niĩ ndarĩ ho. Rĩrĩa athiũrũrũkĩirie ũthiũ wa iria kũu kũriku na rũkiriri, o rĩrĩa arũmirie matu mairũ ma igũrũ, rĩrĩa ningĩ matherũkĩro ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno magwatire hinya, rĩrĩa ekĩrĩire iria rĩu inene mũhaka nĩgetha maĩ matikanagarare rĩathani rĩake, oro rĩrĩa akururĩire mĩkaro ya gĩtina gĩa thĩ. Hingo ĩyo yothe niĩ ndarĩ hamwe nake, ndĩ wa kwĩrererwo nĩwe. Ngatuĩka nĩ niĩ akenaga nĩ niĩ mũthenya o mũthenya. Ngatũhatũhaga ndĩ mbere yake hĩndĩ ciothe. Ngagĩtũhatũha nĩ ũndũ wa thĩ ĩyo yake ya gũtũũrwo nĩ andũ, o ngĩkenaga nĩ rũruka rwa andũ.
Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo icokia tũgũcokia kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Kaĩ rĩĩtwa rĩaku
ciũngũyũ cia iria-inĩ nginya kĩndũ gĩothe kĩgendaga na mĩkirito ya kũu maria-inĩ thĩinĩ nĩtũine twarĩku nĩrĩtheru Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Gĩthomo kĩa igĩrĩ gĩkuma Aroma 5. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Roma. Ariũ a ithe witũ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, kuona atĩ nĩtũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩtũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo. Ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrwo tũkinye wega-inĩ wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio, na tũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Ningĩ to ũguo wiki, no rĩrĩ, ona kwĩraha nĩtwĩrahagĩre maũndũ marĩa tuonaga ma thĩna, tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra, naguo wĩkindĩru ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro, naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokekwo, nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ ũitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ muoyo mũtheru ũrĩa twaheirwo. Ciugo cia Mwathani. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Johni.
Hedeo Yesu nerire arumiriri yake nedigairie maundu maingi ma kumwira no mutingihota kumetiria riu no riri ucio moyo wa maoka we nĩ akamũtongoria amumĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa mawothe tondũ ndakaragia na kwĩra gwake mwene ĩndĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua nomo akoiga na nĩ akamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha we nĩ niĩ akagocithia nĩgũkorwo nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre maũndũ o mothe marĩa ithe witũ enamo nĩ makwa nĩkĩo ndoiga atĩ nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre inyuĩ injĩrĩ theru ya mwathani witũ Yesu Kristo agendi a mwĩhoko amwe mahoya-inĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru Happy Father's Day. Muthenya ũmũthĩ nĩ tũrakũngũĩra aciari arĩa metagwo fathers kana baba na baba wothe kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka mahinda-inĩ maya araririkanwo kana arakũngũĩrwo nĩ kwĩyũria kana nĩ aunĩte kana nĩ etĩkĩrĩte maũigĩrĩri make mothe thĩinĩ wa mũciĩ ona kana harĩa hothe akoragwo akĩruta wĩra gwĩtwo baba nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ tondũ no nginya okorwo nĩ wagĩa na mũtumia nĩ wagĩa na ciana na kwoguo nĩ ũretwo baba no ũritũ ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ gũtũũra ta baba thĩinĩ wa mũciĩ nĩ gũtũũra ta mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ ona harĩa ũrarutĩra wĩra na nĩkĩo athuri kana baba magĩthiĩ na mbere gwĩcokera na gũtarania igũrũ rĩa ũbaba wao igũrũ rĩa gũkorwo wĩ baba wĩ ithe wa mũndũ harĩa ũrĩ no nginya wĩyũrie niĩ nĩ ndĩraruta wĩra wakwa ta ithe wa ciana angĩkorwo ndirahota kũũruta ta ithe wa ciana no nginya ndĩyũrie nĩkĩ gĩkĩ kĩragiria ndute wĩra wakwa ta ithe wa ciana warĩkia ũguo hoe Mwathani agũtongorie na nĩgetha wĩke marĩa mothe makwĩgiĩ harĩa hothe ũrĩ no ũkoragwo wĩna ũnyitanĩri mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya mwanya mũno thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa wĩtĩkia igũrũ thigũkũ ya Ũthatũ Mũtheru Holy Trinity kiumia kĩu kĩrathirire nĩ twamũkĩrire Roho Mũtheru kana twakũngũĩire thigũkũ ya ũki wa Roho Mũtheru kĩu kĩarĩ hau kabere twakũngũagĩra kwambata igũrũ kwa Mwathani no Mwathani akĩambata nĩ atigĩte heana mwĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ndikamũtiga ta ciana cia ngũriai nĩ ngamũtũmĩra nĩ ngahoya Ithe witũ tũmũtũmĩre Roho Mũtheru na nĩkĩo twakũngũĩire mũthenya wa Sunday rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra Ngai ũmwe no thĩinĩ wake kwĩna ciũmbe ithatũ hitho ĩrĩa nene mũno yĩgiĩ wĩtĩkia witũ hitho ĩrĩa nene mũno ya hitho iria ingĩ tũkoragwo twĩnacio thĩinĩ wa wĩtĩkia nĩ tondũ Ngai ti atatũ no Ngai nĩ ũmwe na mũthenya wa Sunday nĩ ndoririe ciana na no ngũria ciana ici twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ God is good and all the times Ngai nĩ aigana Ngai nĩ aigana Ngai nĩ aigana thĩinĩ wa Ngai ũmwe gwĩ ciũmbe cigana thĩinĩ wa Ngai ũmwe gwĩ ciũmbe cigana nĩ kĩrĩkũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ ndũkĩanĩrĩre very good thĩinĩ wa Ngai ũmwe gwĩ ciũmbe ithatũ na ciũmbe icio ithatũ gũtirĩ kĩnene gwĩ kĩrĩa kĩngĩ na o kĩũmbe kĩrutaga wĩra wakĩo no gĩtingĩhota kũruta wĩra wakĩo gĩtanyitanĩire na ciũmbe icio ingĩ igĩrĩ
hitho no turakongwira muthenya wa umuthi ne hitho ya Ngai thiini wake, God in himself, hitho ya Ngai thiini wake. Ngai o ne Ngai omwe, no thiini wa Ngai uyu kwina ciumbe ithatu ciganaine thiini wa maundu mothe ma utheru ma uthingu ona makuheka gitio ni maiganaine, kana ciumbe ici ni ciganaine, no irutaga wira o kiumbe ni kiri wira wakio toria tukigua tukirikireria, no gutire kiumbe gitanyitanagira na kiria kingi thiini wa gwirikiria uhoro uyu wa Ngai umwe na thiini wake kwina ciumbe ithatu. No tugerie gwiciria na mwicireria witu wa umundu, no tutari na witikia tutingihota kumenya ati Ngai ni umwe, no thiini wake kwina ciumbe ithatu: Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru. Hitho ino ya magegania ni ati Ithe ni Ngai, no tiwe Mwana na tiwe Muoyo Mutheru. Mwana ni Ngai, no tiwe Ithe na tiwe Muoyo Mutheru. Muoyo Mutheru ni Ngai, no tiwe Mwana na tiwe Ithe. Na nikio no nginya weta mwetikia wabe umenye Ngai niwe wombire maundu mothe, no ngienda kumenya uria marutithanagia wira, no nginya utongorio ni kiugo kia Ngai kana kirikaniro. Na nikio thiini wa ibuku ria kiambiriria ungithoma kuma kiambiriria imwe haria Ngai ambire mundu ni oigire wega muno ni tumbe mundu na muhuanira witu, na koguo Ngai kuma kiambiriria mari na urumwe na Mwana na Muoyo Mutheru. Na nikio Ithe aroiga ni tumbe mundu hamwe na muhuanire witu, na Ngai akiumba mundu na muhuanire wake, na nikio tumbire twina muhiano wake. Na nitwagirwo ni kwiyuria muhiano ucio wa Ngai ni tutuirie, ni tukuigua tugithie na mbere. Ngai uyu omwe na thiini wake kwina ciumbe ithatu mena ngwataniro kana communion, mena urumwe. Urumwe ucio niguo uramateithia makorwo magithie na mbere kunyitanira thiini wa mawira mao mothe maria mararuta o kiumbe. Na riria tukumbura witikia witu ni tugaga wega muno ni gwitikia Ngai umwe, Ithe kihoti othe, mumbi wa iguru na thi. Tugaikaikuruka ni gwitikia ona Mwana wake wa mumwe, Mwathani witu wageire mwiri na hinya wa Muoyo Mutheru. Koguo tugithie na mbere kumbura witikia witu, no nginya tukorwo tukimenya Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Muoyo Mutheru othe ni maranyitanira thiini wa maundu maria twinamo, na no nginya tukorwo tukiyuria ithuĩ kana twina unyitaniri ucio. Ha niho riu tukuona wira wa mwanya uria warutirwo ni Ngai Ithe ni wa ubi, ni wa ubi, na nikio we mwenyewe niwe Ngai uria watumbire, na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo gũthiĩ na mbere kuiga muhiano wake thiini wa ũtũũro witu. No mbira maundu mothe, maundu maria tuonaga na maria matonekaga, uria tumburaga thiini wa witikia uria tukoragwo tukiumbura. No tugacoka tukerwo atiriri, when the fullness of time had come, riria ihinda riria riagĩrĩire rĩakinya-rĩ, nĩ atumire Mũriũ wake wa mũmwe na muhianire wa umundu. Na ni tweragwo Philippians chapter 2 ati niokire ona iganaine na Ngai, ndonire undu ucio ni undu wa kumbatirio, no gwicuma eciumire riria ihinda riakinyire riria riagĩrĩire, agituma Mũriũ wake wa mũmwe. Mũriũ uyu-rĩ aroka gwika atia? Mũriũ kana kiumbe gia keri thiini wa Ũtatu Mũtheru aroka nigetha image ya Ngai kana muhiano wa Ngai uria twathukirie na muturire witu uhote gucokio ni Mwana, nigetha tutuike kuna ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia Ngai. Na koguo tungirora kiumbe gĩkĩ gĩa keri kana Ngai Mwana aroka na maundu meri kana matatu aroka gwika thiini wa ũtũũro witu. Undu wa mbere uria Mwana aroka gwika ni kuiguithania Ngai na andu ake, ni kuiguithania mundu uyu wathukia Ngai, aiguithanio ringi na mumumbi, aiguithanio ringi na Ngai Ithe. Ucio niguo undu wa mbere. Undu wa keri uria Mwana aroka gwika mbigukorwo niwe muhiano wa Ngai gatagati-ini gaitu,
the visible God in our lives. Na nikio etekerire kuoya ũmũndũ witũ ahonie ithuĩ ũguo ena ũngai wake oke gũkũ thĩ nĩgetha oe mũndũ witũ awambatĩrie ũkinye harĩa wagĩrĩire ũkorwo ũkinyĩte harĩa he Ngai mũũmbi. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ okire nĩgetha ahonokie kĩrĩa gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai gĩtikae kũra ona kĩmwe. Narĩkĩrĩria wĩra wake wothe-rĩ nĩ ũndũ wa rwendo, out of love ũrĩa enaguo na ũrũmwe ũrĩa enaguo na Ngai ithe, magĩtũtũmĩra muoyo mũtheru ũrĩa nĩwe mũmĩrĩria na mũtũcirithia thĩinĩ wa ũtũũro witũ kana convict. Nĩ atũmaga mũndũ o mũndũ ecirie ũrĩa maũndũ make mahuana na ũrĩa ngwatanĩro yake ihuana nĩgetha ũgakorwo ndũragĩte thamiri yaku. Roho Mũtheru nĩ wa gũgũteithia ũgakorwo thamiri yaku ĩ muoyo nĩgetha ũkeyũria mwĩkĩre wakwa wa maũndũ-rĩ, ndĩ ta mũthuri, ndĩ ta mũtumia, ndĩ ta mwanake, ndĩ mũirĩtu, ndĩ mũkristiano, harĩa ndĩ wabici-rĩ nĩ ndĩraruta mawĩra makwa ũrĩa kwagĩrĩire, ndĩ na ũigananu, ndĩ na waragania na kĩhoto. Ngai ithe na Ngai mwana na Muoyo Mũtheru gũtirĩ wendete ũrĩa ũngĩ makĩria ya ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ wĩyendete gũkĩra ũrĩa ũrĩa ũngĩ ahuana. Na njĩra nguhĩ Ngai ithe ndeyendete gũkĩra ũrĩa endete Ngai mwana na ndeyendete gũkĩra ũrĩa endete Ngai Muoyo Mũtheru, no othe makoragwo mena rwendo rũiganaine, mena ũtheru ũiganaine, na nĩkĩo magĩtwarithia maũndũ mao mothe mahũthagĩra kĩhoto na waragania. Na nĩkĩo maũndũ marĩa mothe Ngai atũtanaire namo, maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, gũtirĩ ũndũ wĩna ungumania mbere yake. No ũngĩrora ithuĩ tũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai, hau nĩho twĩna thĩna, na nĩkĩo twerwo kuma o kĩambĩrĩria mwana okire nĩgetha ũngai ũrĩa twathũkirie nĩ gũtongorio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ tũhote kũũcokia harĩa hagĩrĩru. Thĩinĩ wa mathomo maitũ nĩ twaigua kuma ithomo-inĩ rĩa mbere atĩ niĩ the eternal born nĩ mwana ũraria ũrĩa nĩwe the word became fresh, na nikio roiga nie ndari okuo the eternal born, na nikio ndokire ndogage njaine ciake ona ithũngũri itanobwo ona kũu gũtothokaga maĩ gũtanobwo. Nie ndari okuo nĩgetha ngoragwo ngĩkenia ithe ngĩrũgarũga njaine ciake. Noguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara twĩ ta Kristiano, atĩ nĩ tũrarũgarũga njaine cia Ngai witũ, nĩ tũreka marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩtongorio nĩ Roho ũcio Mũtheru thĩinĩ wa ũtũũro. Arĩkia ũguo-rĩ, nake Paulo akĩandĩkĩra andũ a Roma nĩ atwĩra wega mũno ithuĩ nĩ twaiguithanirio na Ngai na njĩra ya mũriũ, na nĩ ũndũ wa ũthingu ũrĩa tũgakorwo tũrũgamĩte harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ twaiguithanirio na Ngai nĩ ũndũ wa mũriũ wake wa mũmwe, na ũthingu ũrĩa twĩnaguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũtongoria tũkoragwo tũrĩ athingu, na nĩho wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcokera na ũkeyũria niĩ nyũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai na ngaheo ũigĩrĩki thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndĩ mũthingu. Am I faithful? Ũthingu ũcio tũrerwo nĩ Paulo na tũgatũmwo nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na mũrũ wake wa mũmwe na Roho tũikare mbere yake tũrĩ andũ athingu, na ti kwagĩrĩra gwitũ gũtũmĩte tũtiu athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, ũthingu ũcio ndĩ naguo harĩa ndĩrarutĩra wĩra ndĩ na ũthingu, thĩinĩ wa mũciĩ wakwa ndĩ na ũthingu, ndĩ mwanake ndĩ mũirĩtu nĩ ndĩrarũmĩrĩra kĩhoto na waragania ngĩtwarithia maũndũ marĩa mothe njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtwarithia thĩinĩ wa ũtũũro na thĩinĩ wa mwĩkĩre marĩa wa maũndũ marĩa ndĩreka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩgetha tũikarage tũiguaine na Ngai witũ, atĩ warĩkia gũkorwo wĩna ũthingu rĩu nĩ ũgũkorwo ũiguanĩte na Ngai waku na wĩkaga marĩa mothe magĩrĩru. Rora nĩ aigana ona tiga kwamba gũkinya harĩa gwĩciria kana nĩ mũiguithanĩtie na Ngai waku kana nĩ mũiguaine na Ngai waku. Rora nĩ aigana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ wa mbere tũtiguithanĩtie thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mũthuri areka make mwanya
mutumia areka make mwanya ciana ireka macio mwanya nĩ tondũ tũtirĩ tũraiguithania nĩgetha tũhote kwĩiguithania wambere twĩiguithanie na Ngai no nginya tũrũmĩrĩre maathani make na tũkorwo twĩna wĩtĩkia mũrũmu na tũhingie marĩa arenda thĩinĩ wa ũtũũro witũ mũno makĩria kĩhoto waragania na thayũ gatagatĩ-inĩ gaitũ warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe nĩkĩo rĩu twĩtĩkĩrĩtio tũkinye wega-inĩ wa Ngai tũkinye wega-inĩ wa Ngai harĩa hena waragania nĩ tũkinyĩte wega-inĩ wa Ngai no nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ mũndũ na maũndũ ma thĩ ĩno nĩ tumaga maita maingĩ mũno wega-inĩ wa Ngai na tũgathiĩ ikeno-inĩ na maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno tũgatiganĩria Ngai na tũgatigana na wega wake wega ũcio wa Ngai nĩ twaweheririe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na nĩkĩo kwĩna haro nyingĩ mũno makĩria nĩkĩo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria ma ungumania ona thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ wega wa Ngai ũrĩa waitĩrĩirwo thĩinĩ witũ na tũkaheo wega ũcio ũkorwo ũgĩtũtongoria handũ ha tũikarage na wega ũcio nĩ twaweheririe na tũgathiĩ na mbere gũtongorio nĩ maũndũ marĩa me ma thĩ ĩno ona rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ rĩ ona rĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ na ndaharĩirie gũtũtiganĩria ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũtiganagĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩ namo na gũtarania mũtaranĩrie na mwĩcirĩrie wa maũndũ ma thĩ ĩno tũkaga gwĩka marĩa Ngai witũ arenda na nĩgetha tũhote gũikara kũna ta ciana cia Ngai tũhote kũhingia wendi wa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro witũ no nginya tũkorwo twĩna ngwatanĩro nũmu na njega thĩinĩ wa kĩrĩa tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuga mohanĩtio nĩ rwendo na ũrũmwe no magakorwo mena relationship mena ngwatanĩro nũmu ithe mwana na Muoyo Mũtheru no ũngĩrora thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ kũrĩa Ngai atũrathimĩte tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ mwana matirĩ hamwe na ithe matirĩ hamwe na nyina na ũrĩa ithe Ngai na mwana na Muoyo Mũtheru mendaine rwendo rũu nĩruo tũrendwo tũkorwo twĩ naruo hatarĩ mũthutũkanio no tarora nĩ ũkuona mũciari nĩ arenda mwana fulani nĩ tondũ nĩ okaga na kanyamũ ka ndandũku no ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aroka nakĩo akamenwo nĩ ũkuona mwana nĩ ekũmena ithe kana nyina nĩ tondũ waiga nĩ ũrenda kĩna mami nĩ arakũnengere na ihenya no mũthee nĩ arekururia kiasi ũguo tũkagĩa na mũthutũkanio atĩ tũtirahota gũkorwo twĩ na rwendo rũrĩa rwama gatagatĩ-inĩ gaitũ rwendo rũrĩa rwĩho gatagatĩ ka Ngai ithe na mwana na Muoyo Mũtheru nĩruo tũrendwo tũkorwo twĩ naruo gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩ ta Kristiano no kĩrora ona mũtũrĩre thĩinĩ wa mũikaranĩrie thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩ moko marĩa matatũ manene marĩa makoragwo magĩtũteithia kwĩna legislative na guoko kũu kũngĩ na judiciary moko macio matatũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra me kĩndũ kĩmwe no nĩ ũkuona toguo ndoiga ũhoro wĩgiĩ mũciĩ mwana nĩ areyenda gũkĩra ũrĩa arenda nyina kana ithe akeyenda gũkĩra ũrĩa arenda mũtumia na ciana ũguo noguo ona moko macio matatũ guoko kũmwe gũkeyenda gũkĩra kũrĩa kũngĩ na guoko kũrĩa kũngĩ gũkeyenda gũkĩra kũrĩa kũngĩ makaga gũkorwo mendaine nĩgetha maũndũ marĩa marendwo makwo ũthamaki wa Ngai wa kĩhoto waragania na thayũ na ũiguanĩri wa tha wonekane no ndũngĩonekana angĩkorwo tũtirĩ na ũrũmwe tũcio tũraheo nĩ Ngai ithe na mwana na Muoyo Mũtheru na nĩgetha tũhote gũcokia na kũrehe ũrũmwe ũcio rĩ no nginya twĩtĩkĩre gwĩcokera na gũcokia mũhiano wa Ngai thĩinĩ witũ ũcio tũrĩkĩtie kwananga na maũndũ ma thĩ ĩno na ikeno cia thĩ ĩno tũgakorwo tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha tũhote kũũcokia rĩ no nginya twambe tũkorwo tũkĩũria nĩ ndĩrona Ngai thĩinĩ wakwa the moment twate saiti ya Ngai thĩinĩ wa ũtũũro hau no na ithuĩ tũkwanjia gwĩtũgĩria tũkwanjia kwĩyambararia na nokĩo mũini wa thaburi ũrĩa wega mũno nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũyũ mũtũgĩrie ũkamũiganania hakuhĩ na Ngai nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũyũ no nginya amenye we tiwe Ngai we nĩ kĩũmbe no nĩ tũrathiĩ tũkeyambatĩria tũkenda gũtuĩka
tukaitungi na nikio kuona nitwaganiire gitio nitwaganiire rwendo gatagati gaitu mundu ageka maria areciria na tukaga kuhe Ngai gitio uria watumbire mena ithe na mwana na muo mutheru nigetha tukorwo twiga kindu kimwe thiini wa muturire nike wona mundu ucio ngi tiga kumuona tari thu kana threat aria turi na nikio ngiona ringi na ringi aria tutari na Ngai nyone mundu ni arenda gukira makinya makwa ni arenda kungira ngeciria maundu matagiriire thiini wa muturire no nginya tuhoe na tutuike andu agwitigira Ngai na tutuike andu akwirutira uria kwagiriire na rwendo uria Ngai witu atwiraga thiini wa Johana 3:13 for God so loved the world no ndu uria Ngai endire kindu giake gia guku thiri akiruta muru wake wa mumwe migethoke atuike wa kuiguithania kirindi na Ngai ogwo neguo we na nie twagirirwe gukoro tukiendana undu wa mbere na wa keri kwirutira ni undu wa andu aria angi turaikarania nao thiini wa uturo maundu mothe maitu mathie na mbere gukorwo magikara uria Ngai ekwenda thiini wa muturire uyu nigetha muteithio uria twerirwo ni agoka guturania na ithwe ni agoka gutuikarania na ithwe athie na mbere gututongoria thiini wa maundu mothe maria twinamo na nigetha tugerage njira-ini cia Mwathani thiini wa uturo witu tukimenyaga ati ogwo Kristo ararikiriria na kuga thiini wa injiri ati nie ngatuma ucio Roho Mutheru na goka kumuguuriria maria nie itamuguuririe na ndaroka kurehe maundu make aroka kurehe maundu maria me makwa na mbiriria kuga wega muno maria mothe mena awa ni makwa na maria mothe ndenamo ni ma awa no Roho Mutheru ri ni agoka amurutage na amuthomithagie amuguragirie maundu makwa na mwana boy gati make ni maithe kwoguo mutire mundu urau ni kindu Ngai na mwana na muo mutheru maundu mao mothe ne mamwe nigetha muoyo mutheru arikia gutuguuriria na aturirikanie maria mothe twagereirwo nigukorwo tukiririkana riu tuhota guthie na mbere thiini wa uturo witu nigetha tukorwo twina Ngai na tumukuhiririe kwoguo tuhoe Mwathani athi na mbere gututongoria thiini wa uturo witu na nigetha tukwegage maundu maitu mothe tutari na muthutukanio na muno makiria Roho Mutheru atutongoragie nondu niwe twatigeirwo thutha wa mwana guka uria turakunguire ni araturanitie amwe na ithwe na akaringa ciama na ageka maundu manene agicoka kuri ithe nigetha Roho Mutheru atuikaragie nie nawe twiyurie niki giki kiragiria ngikare ta uria Ngai ekwenda ati ndina urumwe ndina kihoto ndina thayu na waragania na tagati-ini gakwa na andu aria angi kiria gigututeithia tuikaranie ta andu tuhingie wendi wa Ngai thiini wa uturo witu no mwe kwitikira uria Ngai ithe etikirite na mwanake etikira toguo aratwira thiini wa Filipi 2 ati onaiganaine na Ngai ndonire undu ucio ni undu wa gukumbatiria no gwicuma the moment you are ready to sacrifice na kwitikira uria uri na wetiwe ucio ngi no ucio ngi no akorwe na maundu mega gukira tukenyihanagiria turute mawira maitu uria kwagiriire noguo tungituika kuna ciana cia Ngai tuhoe Mwathani atutongorie na muno makiria tuthiage na mbere kumukumia ni tondu noe wariho kuma kiambiriria niwe wiho na noe ugatura tene na tene arokumia ithe mwana na muo mutheru turugame tutongorio ni kwaya kumbura witikia witu Baby,
na njĩra ya muoyo mũtheru Ngai ithe nĩ ahotire gũthondeka ũmũndũ wa mwana wake Yesu Kristo na agĩtũtua andũ a mwĩrĩ ũmwe na mwana wake na nĩguo kanitha. Rekei tũinĩre ũtatũ mũtheru rwĩmbo rũrũ rwa ũkumio. Arokumio ithe mwana na muoyo mũtheru. Tũracokia arokumio ithe na mwana muoyo mũtheru, ndũkũrĩkia hau hangĩ. Tuhoere bũrũri kanitha. We Ngai mwene hinya wothe, tuka mbere yaku tugũthathaiya na tũgĩgũtĩĩa tũgĩtega kanitha itũ mbere yaku. Twambĩrĩria atongoria matongoragia baba mũtheru Pope Leo, abatie na Archbishop na Bishop othe, gwato na fathers na catechist mwathani tiko wa kũmonekanĩra, ona arimũ othe arĩa matũtongoragia na atongoria kanitha. Mwathani tũgĩtia roho waku mũtheru ũtuĩke wa kũmaikũrũkĩrĩra, ũtũhe thayũ, rwendo, ũnyitanĩri, tũhote kũhunjia injiri yaku na tũgwatwo nĩ ũtatu waku mũtheru. Mwathani arokumio mwana na muoyo mũtheru. Tũhoere bũrũri o rĩngĩ. Mwathani nĩtũka mbere yaku tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Nĩtwetie hinya waku na ũnene waku, ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, nĩ tondũ kwĩna maũgwati maingĩ me mbere itũ. O rĩngĩ Mwathani, ririkana mũtongoria wa bũrũri, mũnini wake, ona arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, tuĩka wa kũmarangĩra na kũmagitĩra na kũmateithia marute wĩra ũrĩa Ngai ũmathurĩte. Na weka ũguo Mwathani, tũgũcokia ngatho na tuge nĩ wega. Twahoya na macio tũkĩũria Mwathani ũtũigue. Arokumio ithe na mwana na muoyo mũtheru. Ihoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai muoyo mũtheru, nĩtuoka mbere yaku tũkĩhoera mĩciĩ. Mwathani rathima mĩciĩ ya thĩ yothe, ona makĩria athuri Mwathani, tũkĩtia roho waku mũtheru Mwathani, nĩguo matuĩkage a kwenda atumia ao. Tũgatega atumia mbere yaku Mwathani, tũgĩkũria ũmahotithie matĩage athuri ao na makamathĩkĩra. Nĩtwatega ona ciana mbere yaku Ngai, tũkĩhoya atĩ nĩ ũkũmarathima na ũtuĩke wa kũmareka mathĩkagĩre aciari ao. Mwathani, reke ona ithuĩ aciari Mwathani tũgathikĩrĩria ciana. Twakũhoya ũgitĩri waku, ũrũmwe, wendano ona thayũ, nĩguo mĩciĩ itũ ĩtuĩke kĩonereria kĩega ta mũciĩ mũtheru wa Yesu, Maria na Joseph. Arokumio Ngai ithe na mwana na muoyo mũtheru. Arokumio Ngai ithe mwana na muoyo mũtheru. O rĩngĩ Mwathani, nĩtũrarehe mabataro maitũ mbere-inĩ ya rĩtari yaku theru. O mũndũ wĩ nyũmba ĩno theru Mwathani arĩ na ibataro rĩake. Rotuĩka wa gũtũingĩria mabataro maitũ Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ona ningĩ tũkarehe arwaru arĩa marwarĩte me mathibitarĩ, ona angĩ me mĩciĩ Mwathani. Twamahoera roho waku mũtheru Mwathani ũrotuĩka wa kũmaikũrũkĩra na nĩguo matuĩke ira witũ wa gũcokorera hinya wao wa mwĩrĩ. Ona arĩa mohetwo njera Mwathani, kũrĩ mohetwo nĩ ũndũ wa mehia mekire Mwathani, ira witũ ũrotuĩka wa kũmaikũrũkĩria roho waku na matuĩke a kũgarũrũka. Na nĩ kũrĩ angĩ mohirwo nĩ mehia matekĩte Mwathani, tuĩka mũmacirĩrĩri. Arokumio Ngai ithe mwana na muoyo mũtheru. Arokumio ithe mwana na muoyo. Ngai kĩoti othe na ũtũraga muoyo, nĩ ũtũhete ithuĩ ndungata ciaku rĩrĩa tũkumbũra wĩtĩkia witũ wa ma, wega wa gũgũkumia na ũkumio ũtatũ waku wa ũkumio ũrĩa ũtathiraga, na gũtĩĩa ũrũmwe wa hinya waku wa wathani. Tũhotithia atĩ rĩrĩa tũgũikara thĩinĩ wa wĩtĩkia ũyũ, tũgĩgũtĩaga hĩndĩ ciothe, tũkoragwo tũkĩrũma thĩinĩ waguo na tũtikae kwenyenyio nĩ maũru ona marĩkũ. Ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
Wanda
tutakuomba sana pokea. Baba tunaleta tutakuomba sana pokea. Tutakushukuru kwa yote umetujalia wanao. Baba tunaleta tutakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, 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 asante.
hoya yandu aitu nigetha igogona ria kona ria nyuri amakoni ngai thake oti othe ona ni undu wa wagiriru witu na wa kanitha yake othe theru we mwathani tuguthaitha ngai witu tugikaira ritwa riaku utherie matega maya ma utungati witu na ni undu wamo ututue itega riaku ria mindi na mindi twakuhea uguo ni undu wa Kristo mwathani witu mwathani aroikara na inyuĩ ambatiani ngoro cianyu nĩtũcokie ngatho kũrĩ mwathani ngai witũ ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia honokia tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe we mwathani ithe mũtheru ngai kĩhoti othe na wa mĩndĩ ũrĩa wĩ na mwana waku wa mũmwe hamwe na muo mũtheru ũrĩ ngai ũmwe na mwathani ũmwe ti tondũ wa gũkorwo kĩũmbe kĩrĩ kĩmwe no nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa ithatũ ũrĩ na mugĩre oro ũmwe kĩrĩa twĩtĩkĩtie we ũgĩtumbũrĩra harĩ ũkumio waku nokĩo twĩtĩkagia harĩ mwana waku na nokĩo twĩtĩkĩtie harĩ muo mũtheru hatarĩ ũtiganu nĩguo tũkiumbũra ũngai mũkinyu na wa mĩndĩ gũtĩagwo mwanya thĩinĩ wa ciũmbe ũmwe mugĩre-inĩ na ũigananu-inĩ thĩinĩ wa ũkaru ũrĩa araika nene akerubi na serafi makumagia mategũtigithĩria makĩanagĩrĩra hingo ciothe ti-itherũ ũrĩ mũtheru we mwathani gĩthima gĩa ũtheru wothe kwaguo agĩrithia nĩ tũgũthaitha matega maya na ndathimi cia mo mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo
ũrĩa rĩrĩa kunyanagĩrwo gatandĩro akĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri yake akiuga oyani na mũrĩe inyuĩ othe amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa kĩona gĩkombe na acokia ngatho ro rĩngĩ nĩ akĩnengerire arũmĩrĩri yake na akiuga oyani na mũmenywe inyuĩ othe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ rĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩoera rĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekei rĩu twanĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩririkana ikwa irio rĩake Mwathani tũgũteng'era mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia tũgĩgwathaga tondũ nĩwe watwĩtĩkĩria tũikare harĩ we na arĩa twagĩrĩirwo na tũgũtungatage na tũgũthaithana wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo cokanĩrĩrio nĩ mo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩinĩ wa thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano o hamwe na baba witũ mũtheru Leo wa 14 mũthikabu witũ Filipo na ateithĩrĩri yake Daudi na Simon Petro na abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩa a ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka ona hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua nao mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuĩ othe tha nĩ tũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai thĩngĩ Maria na mũthure Joseph mũthuri wa thingĩro ĩyo na rekio na athuri othe arĩa maũkenirie marĩ gũkũ thĩ na nĩguo tũkũmagie na tũkũgathagĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai ithe kĩoti yothe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru mana-inĩ mothe ma mĩaka. Na rĩu tũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani tũkwĩyũmĩrĩria kuuga baba witũ ũrĩ igũrũ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha Mwathani maũndũ-inĩ mothe wĩtĩkĩra tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikarage hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ twetereire na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo werarĩkio waku nĩ ngũmũtigĩra thayũ nĩ ngũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩra kũmĩiguithania kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Rekei rĩu tũgayane thayũ ũcio wa Kristo. Bwana tupe amani.
Nei gatunumeka gai nei ria de gai mai yama de go kenari. Ne ria de mete iro iro si Mwathani.
ihoya rĩa Jubilee 2025 ithe witũ ũrĩ igũrũ, reke wĩtĩkia ũrĩa ũtũkinyĩirie kugerera kũrĩ mwana waku Yesu Kristo na mwaki wa rwendo ũrĩa wakirie ngoro-inĩ citũ wa muoyo mũtheru ũtwarahũrĩre nĩ ũndũ wa muoyo mũtheru mũrathime wa ũki thĩinĩ witũ mwĩhoko mũrathime wa ũki wa ũthamaki waku. Reke tũgarũrwo nĩ nema ciaku tũtuĩke aramati a mbeũ ya injiri, nacio mbeũ icio tũgarũre kuma na thĩinĩ wa ũmĩrĩru wa wetereri wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũngiumĩrĩrwo nĩ mahinya ma Saitani, rekeo tũgĩru waku ũcangarare nginya tene. Ũtithia kĩrathimo kĩa mwaka wa Jubilee ĩno kĩerahũre thĩinĩ witũ tũrĩ agendi a mwĩhoko kũnyotera wega wa ikenero. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotheremia gĩkeno na thayũ wa mũhonokia witũ thĩ yothe. Ũkumio na rũgoco kũrĩ Ngai tene na tene. Amen. Nakushukuru, asante. Nakushukuru, asante. Pendo lako kwangu kubwa sana. Pendo lako kwangu kubwa sana. Umenilisha mwili wako na damu yako ili nipate uzima wa milele. Bwana, nakushukuru, asante. Nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu kwa mema yote ambayo wanijalia. Bwana, nakushukuru, asante. Bwana, nakushukuru, asante. Bwana, nakushukuru, asante. Kwani umenilisha mwilio. Kwani umenilisha mwilio. Umenilisha mwili wako na damu yako ili nipate uzima wa milele. Bwana, nakushukuru, asante. Nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu kwa mema yote ambayo wanijalia. Bwana, nakushukuru, asante. Bwana, nakushukuru, asante. Bwana, nakushukuru, asante. Kwani umenijesha damu yo. Kwani umenijesha damu yo. Umenilisha mwili wako na damu yako ili nipate uzima wa milele. Bwana, nakushukuru, asante. Nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu kwa mema yote ambayo wanijalia. Bwana, nakushukuru, asante. Nĩ tũhoĩ. We Mwathani Ngai witũ, tũma wamũkĩri wa sakramenti ĩno na ũmbũrĩ wa wĩtĩkia thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru waguo hamwe na ũrũmwe waguo ũtagayũkanaga citwerekerie ũhonokania-inĩ wa mwĩrĩ na muoyo. Twakoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nake Ngai ithe kĩoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Thiĩi na thayũ wa Kristo mũgakumie Ngai. Igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩarĩka. Tutaketi wenyeji baada ya wimbo wa kumalizia juu ya matangazo.
Ni hawa tunawaruhusu, masaa yao yamekamilika. Ngatho nyingi muno makiria Father Emmanuel hakimu ari wa gathiro aranjira ngwire ni wahunjia wega muno ni ataukirwo ni kindu gitagwo utatu mutheru ciana igicokia ciuria ikaboneka ni ciana ndutekirira wega ni umuthe ndi uria ngwika tondu ndina message kiondorita aingi muno makienda mawicirwo aciari ao a baba ndumiriri ya muthenya wa umuthi. Na disclaimer haha tondu ni mwarehe message nyingi muno guthoma yorio tumeire baba wao kindu koguo watuma message ukanyonie ni wamutumira kindu to ngeithi tu atamburwo mitambo-ini no nake atinde hau ekonotete no kwambiriria na baba uria undugamirire kwa hinda riri tagwo baba Bernard wa Kahwai ekuria wa Kang'uthi athomaga kanitha wa Corpus Christi kuria Nderu. Baba Ngai akwendete muno na gakuhe ugima wa mwiri ona haria haragutura tha ici Ngai no egukuhonia. Ndina baba unjiarire mutumia etagwo Ndung'we kuria Kerwa. Baba ngari ndigathuke urute wira nayo pio niguo uthukumire ciana iria ithutha wa uria ndinake gwake ucio ni ngurora wega no ndari aranjira kaundu no hagi ukondu no ngukiuga. Hari na muthuri wa itora ria kuria wa Kang'uthi wetagwo Macharia wa Kairũ ria aranjirite ungeithie TV ne njiguaga ni ugeithagia aria angi. Baba Macharia wa Kairũ ri Ngai akurathime na tugondu turia ureithagia tuingihe makiria tuciarane niguo wone ruru na ciana iria nacio ciarite igakurathithagia hindi ciothe. Ni ndi na ankos na anko Kiarie wa Kagwe na anko Kagwe wa Njoroge geithikai muno ni muthi wa baba. Brothers ciakwa Peter Ndung'u, Michael Kiarie, John Kagwe, Roman Chege na uria mukuru uria oete ithenya ria baba witu Joseph Kimako wa Kariuki. Ngai akurathime ni motaro maria tuheaga ona ithu turi aciari gwitu na turi maithe gwitu tugakorwo tukiona maundu mega muturire-ini witu. Ni hari ria turutaga wira na waya ndakiaga kumagweta riu ona ni matigukinjira ndi wakiria ndongoretio ni kana matongoretio ni uria uturugamirire Lincoln Njogu twika baba mwega Ngai agakurathima uria to mucii ona guku o wira-ini Ngai agakuheaga wega na ugi hindi ria uratutara na uratura uria tukuruta wira. Julius Kareithi wa Munene, Martin Munene, Haruni Njoroge wa Weru wa Nyambura, Njenga wa Wambui, Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe, oro undu umwe na Muriuki wa Mucoki na aria angi othe arume na baba aria turutaga wira nao. Ngai amurathime na muhe hinya hindi ria yothe tugukorwo tukihunga mohoro kundu gutiganite. Gitonga haha ni cameraman arandora akanjira we Gitonga geithiko nawe ni njui mwena wiri muri ya baba na Gitonga ranjira nyendikithirie baba wa mumuciari etagwo Duncan Njeru muthenya mwega. Gitonga ugitume kindu utigirire no watuma hau no ngurora na guka wa etagwo Livingstone Mwangi wiri aciari aku baba na guka wanyu ndiramenya mariho na anko wao no tondu rakigua Gikuyu iganira oro uguo. Hari muthuri wetagwo Charles Gatia kana Gojo aranjira nyendekithirie baba wao Joseph Gatia Gojo Uruthaya na Cyrus Guyo Mwangi ekuria Karatina ni aciaria hinya gio-ini hinya hindi ciothe na muhote gutungatira ciana iria Ngai amurathimite nacio. Ni hari na muiritu witagwo Vero ekuria Rukobi nake aranjira Anko Samuel Mwangi wa Gitau kana Mwangi wa Nderu happy Father's Day ekuria gwitagwo Ndunyo ya Cege na Elizabeth wa Kahoye kuria engineer ucio niwe wa uma wa mbere gutuma message ya M-Pesa ona niwe wahe idea njira tondu ranjira ni aingiri reke nguonie ni ndatambura baba James Murai
ekuria engineer na muthuri wake wetagwo Peter Kihoi mekuria engineer othe Ngai amurathime muno itenariganirwo ni wa ng'ombe tondu wa ng'ombe nake ndirona agifuraci thimu akanjira ngeithie wa ng'ombe wa mutiga ekuria gatora mukuru-ini na Peterson Bugi kuma kuria gya thugu mukuru-ini acio ni aciari ake ndirona maratuma eri niguo ndagakigeithio wake acoke orio ni mundu wake witu ti baba bas happy Father's Day inyuothe athuri aria mwena mecii na muciarithitie na mugaciara na mukarera ciana icio kwiragwo kuzasi kazi ni kulea mwana ni hari na ciro wa kuria gwitagwo CDF Kikuyu aranjira nyendekithirie waciko wa Waihumbu kuhona kwa na ihenya ekuria Kerwa na kanjira ngeithie ababa othe akanitha wa St Catherine of Siena Muguga Parish ngwambirira na mutumia wi haha tondu niwe ndona ta mariganitie na muthuri wake rugama unjire atiriri witagwo atia na umuthi ni muthenya wa ababa na wi muthenya wa ababa ri ubangite kuhe muthuri waku ki tagwo Monica Wanjiku wa muthuri witagwo Rafaeli Ng'ang'ana ni woyo na ndiramwendithia muthenya mwega wa thuri ndimwendete tondu niwe ithe wa ciana ciakwa na ni amarerete wega na ni atuigite wega riu ni aturoraga wega na hwaini no mwaka ndikimuthinjire kaguku nigetha no akiigua aiganire twinake muno turacokia ngatho ni undu wa inoro tugacokeria bata witu ngatho ni gwitikira muke na gukira Ngai thengio muno ni gukinyaniria muthenya wa umuthi baba waigua atia baba kagukuri no menya ndakurite njui kiero kiriagwo ni muthuri ndaigua wega muno ni no kaiga ngioguoya icio cia mugeni tawe kana ungiuka bas mugeni heagwo kaiga ngiongirwo tiga gwitua niwe ukumaroraga ni ndiramenya muthuri waku angikorwo ndari kanitha ukiro mugeithie unjire witagwo atia no muthi ubangirire muthuri waku ki hindi ria wona twana ri ni ukenaga muno agendia mwihoko hamwe mahoya-ini njitagwo Ruthi Wanjiru wa muthuri witagwo Kahara na ndirenda kumuwicira Kahare guku yeku mwire arugame tumuone ucio niwe muthuri wakwa na ni ndimwendete muno na ndirenda kumuwicira happy Father's Day ndimucokerie ngatho muno ni tondu ni turi na twana na ni aturerete wega muno na ni atutwarithitie wega muno makiria aya ukumuheki mwirire mbere ya kanitha no nginya ndimuhe kindu githake kingi na tondu yakwa ni surprise yakwa ndikugira haha tondu yakwa ni surprise yake niwe ukumiona githake kingi ni kiega katuone kana hena surprise ingi hai uko aje eguku mwire arugame tumuone mwitana ritwa bas Alex mwaririe haria ukumwira ati ndumiriri ya maithe muthenya wa muthi kwenda kumwira ni tumwendete muno na twana twitu na ni thengio ni uguo aturoraga ni uguo atuprovidagira Ngai athie na mbere na kumurathima ona my father in love mikaranitie nake hau Ngai amurathime ni uguo amurerete agahota ni ithuĩ guturera uguo ndugitwire ritwa riaku arafu utwire riri ukumuheki njitagwo Nyambura Joan tumuhariririe gakeki niko tumurugeire na no keki ya muthuri tire ya kurugwo kiria keki ya muthuri no nginya hakorwo na guoko na bagi niguo arikia kuhuna ri umuthe no athuri mena fata na mena reason kana mena gitumi gia haria mathia kuhorera tondu marauga wega atiriri uri otegucokerio ngatho ni mutumia wake he haria meguthie macemanie mecokerie ngatho makiranaga we no menyo muthe ni Father's Day na nekati nie ndire no ndungi tiga kuga kana ni gwenda kumwira undu ugama haho mwire urakindora na tini mere undu agendia mwihoko hamwe mahoya-ini hamari twanjitagwo Milan Wanjiku Gacuhi ingenda kwendithirie baba itu happy Father's Day na muthuri wakwa niko
ciara twana nake agatuhe gĩa kũrĩa agatuĩka the protector, the provider, the hand of the house. We appreciate him very much. Thank you. Gũkũ He is outside the country right now. Ndũgĩte no ũrĩa ũkwenda kũmwĩra ka message kega ka Happy Father's Day. And I would like to wish him a very happy Father's Day, even though he's not with us right now. I would appreciate him very much, and I love him so much, and my kids love him so much. Yeah. Njĩtĩkĩria tu ndagĩka ĩmwe tondũ ndĩrona ratua gũkĩra ũngĩigua ũgue gũkũ gũkũ. Njĩtagwo Josephine Jerry na mũthuri wakwa etagwo Martin, nĩwe ithe wa ciana ciakwa, ndarĩ gũkũ, we gũthomete kanitha handũ hangĩ, na nĩ ndawish baba witũ Joseph Mũirũrĩ happy Father's Day, na baba all the area responsible nĩ ndamawish happy Father's Day. Kiambu ng'ima, Kenya ng'ima. Thank you. Arĩa matarĩ responsible. Nĩ ndĩratiriha ndagĩka ĩtanyihĩire nuthu warĩkia. Njĩtagwo Faith Mungai, ndoya kanya gaka kũwicĩra mũthuri wakwa John Mungai Mũraga gũkũ. Happy Father's Day. Nĩtũkwendete mũno niĩ na ciana ciakwa. You are an amazing father to my children and also an amazing husband to me. Jay-Z rauga nĩ harĩa itauma na kamera harĩa mbere nĩ ingĩenda kũigua ũrĩa Gen Z na wengĩra baba na nĩ ngĩathiĩ tondũ nĩ ndĩrona angĩ me harĩa metuaga matiũ ya baba nĩa no already nĩ matuĩkire baba. Inyuothe on behalf ya arĩa othe matanahota kuoya microphone ĩno kũwicĩra baba thigũkũ njega mũthenya wa ũmũthĩ, kindly ũtigĩrĩre nĩ weka kĩũndũ gĩa gũtigĩrĩra baba ũmũthĩ nĩ akena. Angĩkorwo wĩ mwana tigĩrĩra nĩ wathĩkĩra mũciari waku to ũmũthĩ nginyagia hĩndĩ ĩyo yongĩ yothe, na ithuĩ baba arĩa twĩkuo tũtuĩke responsible toguo twĩrwo nĩ mũciari ũyũ atĩ tũtuĩke itugĩ njega cia mũciĩ, itugĩ njega cia kanitha na itugĩ njega cia bũrũri. Mau mothe nayo thirikari tondũ ĩtongoretio nĩ itugĩ na nĩyo arũme arĩa aingĩ matige gũtũtitikithia mũrigo twĩ ta arũme nĩguo tũhote na ithuĩ gũtitika witũ wa kĩmũciĩ. Handũ-inĩ harĩa othe magomithania tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kanitha-inĩ wa John the Baptist Mang'u gũkũ nĩ Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngai amũrathime mũno producers ona mũkĩhĩkaga. Shelmithi thengio mũno. Kabura nĩ ũratũma tuoneke ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya YouTube. Ngai akũrathime mũno nĩ gwĩkĩra ũguo. Na handũ-inĩ hacio othe njuge na niĩ nĩ ndawicĩra amaithe othe arĩa itanagweta na arĩa tũwaine Happy Father's Day nginyagia mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra kanitha-inĩ wa St Andrews Lironi kũrĩa nĩ Limuru. Ngai amũige tũgĩe na mwĩhoko tondũ mwĩhoko ndũragaga ngoro na ithuĩ